Riri thothayate itiganite ciekorete haceke kumana na uramati muru kuma kuri atongoria ao mwena wa Murang'a bica ironekana gucenjia makiria riri thothayate ya Broad Borders yambite mucemanio wao mwaka kuria amemba kuma county 11 matunganite thothaite kurugama na gwihanda kindu kia mbere memba no nginya makoro makimenya na mamenyaga na ki kindu twitaga githomo kia memba makamenya right ciao niki wagiye gwika wi memba niki wagiye kurugamira wi memba tondu na kwina thothaite iragwa ni gukorwo memba matirari hamathire na nigetha gutigirira thothayate ndi na rika thina-ini amemba makonekana guthingata atongoria ao marumirire watho ta uria watho wendekithitie guku muikarĩri gĩtĩ wa thothayate no Jeremy Karemeri akimahe mwihoko ati bururi wa Kenya niguo ukoragwo na mawatho marumu ma uramati wa thothayate no matirumagirirwo. Chairman, tutikwenda gukaigua andu a Broad Borders mathiete ukora DCI uhoro wigie mawatho na kana njuge kana uria tukoraga ni tuiguite ngano nyingi njuge thiini wa Africa Kenya niyo ikoragwo imuhari wa mbere muno ni undu wa thothaite na twina mawatho mega muno na kiru kiria kiagirire no kunyitia boroti icio niguo maundu macio mathie marumirirwo hindi oro yo thothayate no ni iraheire gukura kwa utonga wayo na gicunje kia 18 hari igana na aigithia gukinya 9,000 o hamwe na gutugwo na thombe ithatu cia gukorwo ari thothayate ria ndogereku muno hari uheani wa dividends na oigithia that you have received 2,650 from Broad Borders njega confirm amemba a thothayate no ni mamukirite dividend cia gicunje gia 12 hari igana kia muigana wa kiria monjorithitie. Biashara ya teri kana mugunda neyo biashara iria ikireirwo muno matuko-ini maya ona gutuika aigithia aingi ni mahoete kambuni ici gutigirira ati bia ciao itinanyua kagera. Ngirivotera Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi.